Kiganda giki gia thimiti kiratanywo gukorwo kina uhoti wa guthondeka muigana wa tani milioni 1.2 harĩ mwaka na gukorwo gigithondekera mawira andu matanyihiire 700. But once again, I come to you and request a further reduction in the cost of cement as part of our collective effort to bring the cost of building materials within the reach of those ready to put their efforts and capital into building new homes and businesses. I am proud to announce that in the next 2 years' time, our national cement company, that is Simba Cement, will be producing 50% of the Kenya's cement requirement. All will be produced 100% from the Kenyan soil. President niagathiriirie kambuni ya Simba Cement na itacokia riri akiuga nĩ rĩkũhũthia ngarama ya waki na mũno makĩria kũhotithia gũkinyanĩria kĩoneki gĩake gĩa kũhe Akenya nuthu milioni ũikaro. We don't have to tax people twice. Ministry of Mining is taxing these plants for their mining. The county government is taxing. We should have one tax, and we share between national government and county government. And this helps reduce costs and helps also attract investment. Tusione sasa kila pahali unataka kuchukua pesa na hiyo pesa hata hatujui inatumika kufanya nini. Oho nĩaranĩire kũhũra njeki arĩithia mahiũ gĩcigo-inĩ kĩu akĩũria thirikari ya kaunti gũthagania mũtaratara mwanduku ũrĩa gũtigĩrĩra arĩithia mahiũ matinakorwo magĩthĩnĩka na cieni cia kũrĩithĩria mahiũ mũno makĩria rĩrĩa marunderwo nĩ riũa inene. The business of taking cows to Nairobi and taking cows to other places and cause disharmony is unsustainable. Kama mnaweza mkutane pamoja na viongozi wa county kupanga mambo hiyo ya kilimo, ya maji, ya vile tutaanza mambo ya hay na mambo kama haya, tuchukue nafasi hiyo mujadiliane na ndio tukitengeneza budget tuone tutasaidiana kwa njia gani. President ugite kwa ihinda rĩa mĩaka ĩngĩ na yũkĩte iganda ingĩ nĩ igũkorwo ikĩhingũrwo kaunti-inĩ cia Nakuru na Mombasa hamwe na kwarahũra iganda ingĩ Kĩhĩri.